Umuthi turakũngũĩra kiumia gĩa 14 kia mwaka B wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma mũrathi Ezekieli 2:2 nginya 5. Na rĩrĩa anjaragĩria, Roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa, akĩndũgamia, nake mũndũ ũcio agĩthiĩ na mbere kũnjarĩria akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩngũgũtũma kũrĩ andũ a Isiraeli, nĩ rũrĩrĩ rwa andũ aremi na nĩ manemete, ona nginya ũmũthĩ no maranjĩhia o ta ũrĩa maithe mao mekaga. Nĩ andũ momĩtie mĩtwe na ngoro ciao, na no ngũgũtũma kũrĩ o ũkamere ũrĩa niĩ Mwathani Ngai ngũkwĩra. Na tondũ nĩ andũ aremi, magũthikĩrĩria ona kana maga gũgũthikĩrĩria, nĩ mekũmenya atĩ nĩ hakoretwo na mũnabii gatagatĩ-inĩ kao. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma Thaburi 123. Na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: maitho maitũ maroragĩrĩria Mwathani Ngai witũ. Maitho maitũ maroragĩrĩria Mwathani Ngai witũ. We nĩwe ndirĩire maitho, o we wĩikaire thĩ kũu igũrũ. Atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa maitho ma ndungata maroragĩrĩria guoko kwa mũthuri ũrĩa ũciathaga. Icokia, maitho maitũ maroragĩrĩria Mwathani Ngai witũ. Ta ũrĩa maitho ma mũirĩtu ndungata maroragĩrĩria guoko kwa mũtumia mwene, no taguo maitho maitũ maroragĩrĩria Mwathani Ngai witũ, o nginya agatũkinyĩria wega wake. Icokia, maitho maitũ maroragĩrĩria Mwathani Ngai witũ. Tũkinyĩrie wega waku, Mwathani, gĩtũkinyĩrie wega waku. Amu tũrĩ ahũnie kĩraro o kũhũnio, ngoro citũ kũhũna ihũnĩte o mũno. Ndendwa cia arĩa maikaraga o meyaraganĩtie, andũ acio a ngũrũrĩrĩ, tũgakĩhũna kĩraro kĩao o kũhũna. Icokia, maitho maitũ maroragĩrĩria Mwathani Ngai witũ. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Korintho, Akorintho wa 2 12:7 nginya 10. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩguo ndikerahe nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa nguũrĩirio-rĩ, nĩndaheirwo mũigua thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa, ũrĩa arĩ guo mũrekio wa Shaitani, nĩguo ũthĩnagie nĩgetha ndikae gwĩtĩĩaga. Nĩndathaithire Mwathani maita matatũ andute mũigua ũcio, nake akĩnjĩra atĩrĩ, wega wakwa nĩ ũkũiganĩte, tondũ hinya wakwa nĩ wonekaga harĩa hatarĩ na hinya. Koguo nĩ ngwĩraha ndĩ na gĩkeno nĩ ũndũ wakwa kwaga hinya, nĩguo hinya wa Kristo wĩikarage thĩinĩ wakwa. Nĩ ũndũ ũcio nĩngenaga nĩ ũndũ wa kwaga hinya, kũrumwo, gũthĩnĩka, kũnyarirwo na kũnyamario na mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa Kristo. Amu hĩndĩ ĩrĩa itarĩ na hinya, nĩguo ndĩ na hinya makĩria. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Uge ũgĩgĩtuĩka mũndũ na ũgĩtũũra thĩinĩ witũ. No arĩa othe mamwĩtĩkĩrire, acio akĩmahotithia gũtuĩka ciana cia Ngai. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 6:1 nginya 6:a. Thutha ũcio, Yesu akiuma kũu agĩcoka itũũra-inĩ rĩao, nao arutwo ake makĩmũrũmĩrĩra. Mũthenya wa Thabatũ wakinya, akĩambĩrĩria kũrutana thunagogi-inĩ. Kũu thunagogi nĩ kwarĩ andũ aingĩ mũno. Rĩrĩa mamũiguire makĩgega, makĩũrania atĩrĩ, mũndũ ũyũ arutire maũndũ maya mothe kũ? Kaĩ ahetwo ũũgĩ mũingĩ atĩa wa gwĩka maũndũ ma magegania? Githĩ ũyũ tiwe bundi wa mbaũ, mũrũ wa Mariamu, na mũrũ wa nyina na Jakubu, Joses,
Judas na Simoni, githĩ arĩ a nyina matirĩ gũkũ na ithuĩ? Nao magĩkĩregana nake. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, mũnabii kũndũ ataheagwo gĩtĩĩo, no itũũra-inĩ rĩake, gwake mũciĩ, ona gatagatĩ-inĩ ka andũ ao. Nake Yesu ndahotire kũringa ciama kũu itũũra-inĩ rĩao, o tiga nĩaigĩrĩire andũ matarĩ aingĩ moko arĩa marĩ arwaru, nao makĩhona. Nake akĩgega nĩ ũndũ wa ũrĩa magĩte wĩtĩkio. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Twaigua atĩ Yesu acoka itũũra rĩa kwao, andũ nĩmagire kũmwĩtĩkia, ona maiguĩte morutani make makoniĩ ũthamaki wa Ngai. O maroraga Yesu na maitho ma mwĩrĩ, na kwa ũguo makĩaga kũhingũra ngoro ciao nĩguo imũmenye atĩ nĩwe Mesia umĩte kwĩ Ngai. Na nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia, makĩhingĩrĩria irathimo na ciama iria Yesu amareheire. Ngai oigire atĩ andũ tacio nĩ aremi momĩtie mĩtwe na ngoro ciao. Na ona maigua kana maikare, ona mangĩaga gwĩtĩkia, kiugo kĩa Ngai no gĩkũhunjio na gĩtwarithio na mbere. Ithuĩ arĩa tũkinyĩirwo nĩ kiugo gĩkĩ, tũrokĩhe handũ ngoro-inĩ ciitũ, na hĩndĩ ĩrĩa twaciara maciaro ma ũthamaki wa Ngai, tũtikae kwĩgatha, no tũkenagio nĩ hinya na wega wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Ngai nĩatwendete na nĩendaga gũtwĩkĩra maũndũ mega na manene. Maita maingĩ na maingĩ nĩ ithuĩ twĩkĩraga iremithia rĩrĩa twatua nĩtũĩ gũkĩra Ngai na tũkaga gwĩtĩkia. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.